Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, famĩlĩ ya Othman Godane, mũborithi wa gĩkĩro gĩa sergeant ceceni-inĩ ya borithi ya Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit ĩkoretwo na wagagu mũingĩ na kĩgirĩko kĩa ngoro magĩcũrania kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩguo Othman hamwe na andũ atatũ a famĩlĩ maumire mwena wa Isiolo merekeire Nairobi, thabarĩ ĩrĩa yatinĩkĩire gatagatĩ na ĩkĩgagaya amu makinya hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post, ngari yao nĩ yahingĩrĩirio barabara nĩ ngari ĩngĩ mũthemba wa Noah. Walipouliza mnapeleka wapi ndugu yetu, wale watu walimchukua walisema ya kwamba tumemchukua yule tuko na haja naye, hatujasache gari yenu, hatuna haja na nyinyi, muendelee na safari yenu. Ndio waliwacha namna hiyo. Maskini ambaye hawajui hata kuendesha gari hawangeweza kujisaidia. Kũringana na ithe wa Othman, andũ methaĩte na mĩcinga na arĩa arecirĩria gũkorwo marĩ maabitha a borithi mamwathire aume ngari-inĩ yake na atonye ngari-inĩ yao na makiumagara nake. Mugaidi ya raia akona bulletproof, that is 100% sure. 100%. Sababu wangekuwa na bulletproof, askari yetu ya Kenya wangekuwa wamehangaishwa kwa njia hii ama nyingine. Kuma mũthenya ũcio famĩlĩ no ĩkoretwo ĩtarĩ na thayũ, makĩrigwo nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩa mwana wao angĩkorwo ekĩte, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 14 ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra ndarĩ akuruhanio na ihĩtia rĩa wagarari wa watho. I don't know where he is. If he's alive, aletwe, apelekwe kotini, nielezwe amepelekwa kotini mahali fulani na kwa police station fulani, ndio niweze kuwa na imani katika roho. Saizi na shida nyingi sana, stress, family, kila mtu ni kilio. Gũkĩrĩ ũguo, famĩlĩ no nĩrĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gatanga gũkũ makĩhoya honge cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ harĩ gwetha kũrĩa angĩkorwo atwarĩtwo, kuona thimũ yake nĩ yahoririo o rĩrĩa akuirwo, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.